Nderera kuita Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ikinyirie bururi-ini wa Cuba ndagika nini thutha wa thaa thita cia utuku wa gukio muthi mathaine ma Afrika irathiro icera-ini ria thiku ithatu na riria ririgiriirwo kurongoreria honge cia ugima wa mwiri wonjoria gatagati ka mabururi maya meri undu umwe na unduire. President uria wamukirirwo ni maabitha anene a thirikari ya Cuba irigiriirwo kuhuthira icera riri kumuhotithia gukinyaniria imwe cia ituge cia Kenya cia uthii wa na mbere muno makiria ugima wa mwiri kuri Akenya othe undu uria Cuba ihotete gukinyaniria. And the infant mortality now is 4 to 1,000 births. The doctor to patient ratio is 152 one doctor, 150 people to one doctor, while in our country is 1 to 16. Mutongoria wa Cuba hari uheani urigiti ukioneka kugacira makiria kuona namba ya arigitani ni umwe hari arwaru 150 ukiringithanio na Kenya kuria murigitani umwe arugamagirira arwaru 16,000. Cuba ikoragwo na wingi wa andu milioni 11.27 na ikoragwo na muigana wa thibitari 452 kuria thirikari irongoragiria makiria uthaitiri wa mirimu undu umwe na kuheana urigiti wothe hatari marihi. Cuba eradicated malaria in 1967. Our people are still dying in their thousands with malaria. This is another sector that we need the assistance of Cubans. That's why we're here in Cuba, because we believe in collaborating with Cuba. We have a lot to learn, and this can help us in achieving this goal. Ndege ya gũtabania mĩario na President wa Cuba Raul Castro umuthi. President Kenyatta ni ahingũrire nyũmba ya ũbarũthi wa Kenya mũciĩ-inĩ wa Havana kũu Cuba. Barũthi wa Kenya Cuba Antony Mwaniki akĩgathĩrĩria ũndũ ũyũ na kuga nĩ kugacirithia ũrũmwe gatagati ka mabũrũri maya meri. President aumagarĩtio ni hamwe na Minister wa maundu ma nanja wa bũrũri Monica Juma, murunawe wa mathako Rashid Chester na CAS Ministry-inĩ ya ugima wa mwiri Rashid Amani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.